Thank you muno mwiroreri wa DJ MacD TV ni ngeto MacD na kuna kwa MacD TV. Muthenya wa mothe ndabada igera riko nyambe nguhe kindu gitagwo ri tatu packet hau ya Cordyceps. Wewe uko na bagiti yo kile. Cordyceps coffee. Cordyceps coffee. Kapacket ka manne gera tumori riri ona kare wa Cordyceps. Turehera ka watu mora nagetha mona hari cima. Eni. Cordyceps coffee. Thank you so much. Cordyceps coffee. Rĩu ri kindu kia mbere ri. Cordyceps no atukinywa ri. Ni ukuona twekira kohana kahena iria na hatire iria by the way nora ntukunywa na uki na mundu ndakira sukari no wekire Cordyceps iko na maundu matatu mega muno kindu kia mbere ni brain booster wewe na maundu makuriganirwo agana urigana nginya mutumia wako kuria thire kana ni ukani umutumire bia ugekora ni utumire mbeca maita meri okay hau ni hega hari atumia no hari athuri ni turahinyiririka gutuma mbeca maita meri Cordyceps ni ra boost kindu gitagwo ki your memory at least weka kaundu weka atia brain booster kidu kiu kingi ni immune booster ino rona ha Cordyceps yaka naga sachet kamwe na gaka kamwe ni ngenyugo muthenya no weherera kindu gitagwo iria no weherera kindu gitagwo maundu maingi ugwika kirita caffeine no weherera ugo wina gaka immune yaku ni ukorwo iguru kindu ta COVID-19 ile ukeko hitokete ya ukora di karodo gethi ugo ukeko hitokete undu ucio ungi energy booster ugo we mundu wina hinya athuri moragia nere eno tigutinda ha ukiuga maundu mareka no kaigwa nginya wina hinya gwika nginya maundu maya mangi mothe koguo ri energy booster brain booster and immune booster Cordyceps kende mundu ureko hana ndi mundu urekoragwo hana tugwatiniria haha uguo uka eni ibeta ka mundu atini aigaga inda ona naga atini ko kaiga inda taugo ndagitari uga inda Besokera ndagitari gaka naga kwa ni ndagamba kana nginya ugambe uguo inda Either. Gana ko jekere ndagitari muturite murani freestyle ni ukuona kana kena iria kana ga muno Cordyceps coffee Cordyceps coffee riu ri ndagitari ngwikirira uki aiga kwenda ka uki ngukorogera na gaka uguo kuni kwa nutritionist James Njogona himself aginya araro uguo ri ndona ta sai we na iria na no kautwekera gwekirira kaoke gaku ha na oke ne mwega tondu uyu umite kiraine ritwo riu oke uthimana ki uthimana ki tondu we kira iciko igiri wagikira iciko igiri twikire ona giki giaku iciko igiri cia uke wow akihorerete uyu ndagitari kiu ni kimwe wage gutumira giciko kiu kinene andu agauka kiu kinene riu akanjikira tutatu giki gaka gwikira tutatu tutatu ni twega ika ukigatire na cama gaka watukania uguo kamenya maundu maya ni mega biu eni andu ngiitanga uki ungiitanga ndirona ukihuthira wega muno ndahuthira wega eni uko ni school of nutritionist school of nutrition eni Dr. Nutritionist James Njogona School of Nutrition eni aya kauruge wega karore wega nigetha mone ni ta cai we na iria by the way na riu aka no weherie nginya mirimo ta cukari riu kagu ria ugathondeka ni hena horo ucio witagwo brain power kana brain tonic koguo ngikorwo wi muthomi wi mundu ugithomaga magathiti wi mundu wendaga kugia na ugi muingi Cordyceps ni njega muno na kamemore gako horo wa mirimo igi mahuri respiratory and asthma riu aciothe ni mateithikite kugerera Cordyceps tondu ni hotaga kuteithia mahuri makorwo ma strong na kahindura mahuri na ukahota kweheria makorora mahuri maku makahota gukorwo me matheri riu ningi ni energy booster koguo no hote kuthie ukarute wira koguo kwina energy njega na ukiri na energy booster ni ukiuga maundu maku ni marore wega maundu ni mega na mwiri waku gakorwo gikarite wega riu wanywa cai uyu koguo hatiri no tiganu hena tiganu munene harira wanywa cai wa macani na iria tondu riu eti guthukia bathukia hakiri tondu cukari na iria na macani ri icio ni imwe itemaga itemi uhoro wa mundu kuriganirwo no rore andu megukura uria magiaga na iriganirwo na maturaga na gacai hau no wiyuria atiri kindu ta iria macani na sukari iria riu wanywa hormone ciothe cia ng'ombe
wanyua bacteria ciothe cia ng'ombe nĩ ũkĩnyua ng'ombe kĩrĩa gũkũ thĩ koguo nĩ gũkoragwo na microorganism nyingĩ andũ ngui ĩramĩire athugumire ũguo na mũndũ ona mũrethi rĩu ng'ombe nĩ kĩrĩa mahuti macio rĩu bacteria icio ithiaga thĩinĩ wa ng'ombe na nĩ ũkũhota gũtransfer nginya hormones cia ng'ombe ng'ombe ĩgĩkamwo ikoragwo na hormones nyingĩ mũno na hormones ici nĩ mũndũ nĩ ahotaga gũtransfer kuma kũrĩ mwĩrĩ wa ng'ombe kũrĩ mũndũ kũgerera iria rĩu kũngĩkorwo mwĩrĩ waku ndũkĩrĩ na immune njega rĩ rĩu kĩrĩa ũgĩka nĩ kũhotomithia immune yaku na kĩriganĩro gĩoke memory kĩriganĩro kĩroka nĩ ũndũ wa cukari koguo cukari nĩ thũ ya brain ya memory koguo ũrĩa ũrarĩa cukari mũingĩ noguo naguo kĩriganĩro gĩaka atĩa kĩraingĩra ona tweheretie atĩ no ikũrehere mũrimũ wa cukari koguo cordyceps kuri nĩ makunũ mũthemba wa makunũ na nĩ mega mũno korwo mũndũ no anyuage ũkamĩkaga ciu atĩ rũcinĩ nĩ wehũra gĩkombe ũgatigana na macai macio mangĩ na hwainĩ ũkehũra gĩkombe ona ũngĩenda thaa mũgwanja no wĩhũre gĩkombe na mũndũ anyua gĩkombe gĩkĩmwe na ndũngĩnyua ikombe igĩrĩ mũndũ aiguaga iganĩra ndũngĩenda kĩngĩ wanyua kĩmwe nĩ no ũkĩrugĩrwo gacai kega ka iria nĩ ũkũnyua na ikombe ithatũ kana igĩrĩ no ĩno ũkĩnyua kĩu kĩmwe mwĩrĩ waku ũkwĩraga no ta mũndũ arĩte matumbĩ merĩ ũrĩa ũtangiuga wongererwo ndũngĩgeria ũngĩrĩa matumbĩ merĩ nĩkĩ kĩragiria tondũ mwĩrĩ waku nĩ waiganĩra na nĩ wakwĩra rĩu amba ũthiĩ kũruta wĩra kĩrĩa ũkwendaga nĩ wona otherwise ĩyo nĩyo ĩtagwo cordyceps rĩu twambĩrĩrie ũguo mũthenya wa ũmũthĩ na gũkũ nĩ handũ hetagwo Kĩhanya building gũkũ Thika taũni Kĩhanya building second floor room number 207 na rĩu ngwĩciria mũthĩ nĩ tũharĩirie maũndũ mega mũno na twagĩũka rĩngĩ tũmwĩra no nginya tũke haha nĩgetha mũrĩe wega na mweherere mĩrimũ tondũ mĩrimũ ĩngĩ nĩ yakwĩreherera ta thimũ ĩyo mwaigua tũkĩhũra hau ya mũtungatĩri wa Naoko Kangemi na mũndũ wonete Ngai na akauga maũndũ maya mothe gũtarĩrio tu ũrĩa kũrĩa rĩ maũndũ make mothe nĩ macenjetie na Ngai akĩrĩ mwega na mothe nĩ mega rĩu nutritionist twĩra atĩrĩrĩ mũthĩ tũkwaria ũhoro wake na andũ no maranja no marateithĩka mwena waku no ũranjĩra koguo thengio mũno na mũgatũhoyagĩra mũno by the way mũgatũhoyagĩra mũno na mwĩmenyerere mũno karibu sana rĩu nĩ wa mbere nĩ gũcokia ngatho na njokie ngatho nĩwe nĩ gũkinyĩria andũ ndũmĩrĩri njega gĩthomo kĩega gĩthomo gĩkĩ gũkũ gĩtiaragio mũno no gĩthiĩ kũrĩ andũ arĩa athũngũ acio white makona macemina maingĩ mũno makĩiguithia andũ ao nĩ tũgũthira andũ aitũ nĩ tũcenjie mĩrĩre na makoragwo nĩ andũ mean ona kũrĩa macamanagĩria semina-inĩ ciao andũ airũ ndũngĩona kũu ngwĩcia hihi magĩtagwo na WhatsApp kana magagĩtwo na thimũ nĩ tũgacemania nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro wake wĩgiĩ mĩrĩre ya irio koguo ũhoro waku gũkinyĩria andũ acio na gũkĩgerera YouTube yaku no kĩndũ kĩmwe gĩkwenda gũgĩcokerio ngatho tũkĩre Ngai ũcio nĩ Ngai mwĩhokeku nĩ Ngai mwega nĩ ũndũ wa gũkũhotithia gũkorwo gũkinyĩra andũ aingĩ arĩa makoretwo mũno makĩgunĩka kana magĩteithĩka na tabarĩre ĩno ya ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ thakame na tũkorwo tũkĩkĩmanya atĩrĩrĩ thakame ĩno itũ rĩ inyitanagĩra atĩa thĩinĩ wa mĩkiha stroke andũ moe stroke kana andũ maigaga atĩa nĩ anyitwo nĩ stroke ndũĩ nĩ ararĩ na blood pressure koretwo na blood pressure mũndũ ũcio nĩ mũgiĩka nĩ anyuaga ndawa cia cukari na thĩna ũrĩa ũramũnyitire rĩ nĩ agĩire na stroke nĩ kĩndũ kĩmwe gĩtarĩ kĩega na ti kĩndũ ona ũngĩrirĩria ũhĩtũkĩre ho tondũ nĩ gũgũtũma ũtige nĩ gũtiga ya kuonjia na nĩ gũtiga mwĩrĩ waku wahotoma ndũcokaga rĩngĩ tondũ ũngĩgĩkorwo mĩaka yaku nayo ĩkĩrĩ ona harĩa rũgongo rĩ nĩ ũgũthiĩ biũ ũguo ti mũndũ ũrakũra nĩ gũkĩonania atĩ kuma hau nĩ wagĩa na igũtha na igũtha ikoragwo rĩrĩ ũru mũno wĩ mũndũ ũrethiagĩra na magũrũ make ũgatuĩka mũndũ wa gũtindĩkagwo na wheelchair na mũndũ wa kugaga nĩ ũrenda gũteithio na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũndũ wĩthiagĩra na magũrũ make agĩtuĩka atĩ rĩu watuĩka mũndũ wa gũtindĩkagwo kana watuĩka mũndũ wa gũkuagwo watuĩka mũndũ wa gũsupportagwo rũgame na ndũrĩ ũragĩkũra tondũ korwo nĩ ũkĩrĩ na mĩaka 90 rĩ no tũkiuga nĩ ũkũrũ no nĩ kũrĩ na athuri acio mena mĩaka 90 ona mĩaka 100 na nĩ marũgama na magũrũ mao na akahota gũkiumagara koguo tũgũkorwo tũgĩkĩrora ũhoro wa thakame na nĩkĩ gĩtũmaga thakame ĩkoragwo ĩkĩnyitana nĩgetha tũgĩthiĩ tũgĩkĩonaga mĩthemba ya mĩkiha na mĩthemba ya mĩkiha kĩrĩa gĩtũmaga thakame ĩtuĩke nĩ kwĩ build nĩ kwĩ form ĩgekora atĩ nĩ ũgĩire na thĩna wa clot na rĩu ningĩ ona ũhoro ũyũ wa clot rĩ ũgĩkĩmenya nakĩ wĩna clot tondũ kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa rĩngĩ andũ aingĩ mũno mangĩũria ũngĩmenya rĩ
niki ungiorera ki ukimenya ati wina clot thiini wa mwiri tugukorwo tukihutahutia tu maundu tu koguo tukigeria tukirikia tabarire no mundu ni gukorwo agiteithikite na at the end of the day mundu ni gukorwo akiri na faida muno nene ya kumenya ati haya koguo clot ona no uhote kugiririria koguo uhoro wa kugitira uhoro wigie clot tuko tugikiaria kugitira tigukorwo tukirekereria miri itu iform clot agenda itu ni kugitira mundu ndakagie na clot mwiri wake nduka form clot na nigetha uhote gwikara na ugima wa mwiri mwega ni hari mikihi iria twitaga atari iria ikoragwo thiini wa ngoro na mikihi iyo itagwo atari mahinda maria yagia na icunguruma kana mahinda maria hagia na kindu gigwitwo clot hau niho mathina mokagira niho mehia mokagira tondu ni kuri na mikihi ingi ikoragwo thiini wa miri itu maguru maitu ngiruthiriria wega ndio kana rona mundu muhiju piu no tari mikiha ni mingi muno iria twarite hanangita twarite thakame kuria maguru-ini nengi ya gucokia koguo mikiha ikoragwo tuteithagio ni Ngai tugacoka mundu agakiria wega nigetha ugakiria protein wega nigetha ugagikigia na nyama gutiri kindu kiruta kwaga nyama tondu nyama ni hiumbagira mukiha na nyama ni isigaga mukiha wega uri safe ukira mukiha ucio umirite tondu mukiha umirite ri ona ungigithecwo ni karunyeki ri ni uguturikana ni ugutetha thakame nyingi muno na thakame ni igoro thakame ti nyamu ya kwirwo mundu athia gitangaga tondu thakame noyo muoyo wa nyama ciaku cia mwiri waku koguo ngiambiriria no horo wigie clot na ni ndari horo wigie mikiha ni ati kindu gigwitwo clot ki developaga kindu kinini muno gitiambagiriria overnight ati wikore rucini wina clot kiambagiriria tene koguo ona gukinyirirwo ti clot ni akuhingira mukiha kana clot ni ahinga mukiha wa kuguru ati ukokora mukuru ni koibire kana ni ugeire na heart attack ti uri ati clot ya ithondekera hindi ningi horo wigie clot ni atiriri ni hari uhoro wigie injury thakame gakiura na clot ino ni cokega ikehera hau watihio kana hau watemwo hahona ucio ni uhoro wa mwiri mwiri ni hotaga ku dissolve ukadissolve clot iyo harikia hau mana opening harikia kuhona mwiri ukadissolve clot iyo koguo ucio ni undu mwiri hotaga kweheria iria ikoragwo iri njuru muno ni iria i thiini wa mukiha koguo mwiri hotaga ku absorb iyo i thiini wa mukiha koguo iko ni rahota kwiform ithiago na mbere na kwiform ni gathio na mbere na kuongerereka na finally ikakineneha muno na kiria muno gikoragwo gigituma clot ino ringi ikorwe ikinyitirira thiini wa mikiha kana ruthingo-ini rwa rwitagwo endothelium endothelium ni wall kana ruthingo rwa mukiha na thiini koguo uhoro ucio wa platelets icio ni cells iria itumaga thakame tige kunyitana ni ukaga ringi gakenyitirira hau ruthingo-ini na kenyitirira karia kangi ge thutha nako gagakora gakenyitirira karia ge thutha gagoka gakenyitirira koguo finally wagikora ni hageire na build up na build up ino igagituma riwe ukorwo wi mundu wi hatikaini cia kugia na clot na clot korwo no igikare kugurwa na nigwe kiri njega tondu clot igituika ni kwambata na mukiha ya kinya mahuri-ini maku no ikurage na ni gukuraga na hau ringi ikuo nyingi ni cikoragwo cigikioneka na mundu agagikorwo ati ni egukua thakame ni wega riria ira circulate kana riria ngoro irakipump wega thakame iga circulate nigetha ciega ciaku kana organ ciothe igakorwo ni irafindwo kana ni iraheo oxygen ya kuigana tondu thakame ni ekuite oxygen igakua nutrient igakifeed cells na nigetha cells na riria ndiragweta horo wigie cells ni ati ginya uguo rikunyuka igwa yo ni cells na organ kana ni kidney kana ni ini kana ni brain ciothe ni horo wigie cells na cells icio ni ciendaga oxygen na itingikara na itingi survive kundu guta proper circulation na nigetha circulation ino ikorwo ikifeed organ ciaku ciothe cia mwiri kindu gigwitwo oxygen koguo riria kwagia na clot ni thiaga ikahinga na wona yarikia kuhinga ni kuri clot gukorwo ngimuthomithia clot
ni cinyitagirira guoko ni ukaga ni kuri kuroti ya guoko na ni kuri kuroti ya kiero kuma haria hip cuff ini guikuruka gatagati-ini kairu na hip cuff koguo hau ni hafomagirwo na ringi wahota kuona kuguru kwa mundu gwi kuibu muno kuguru gukaimba na guthia gwatuika gukona kuguru kuimbite ona gukarituha gukaimba nginya gukarituha na kuguru ku warora kuona ona nirona ta kwina green gucenjirie nginya gwacenjia rangi iyo na ndwagire gutinda ukithii kuragura kundu kungi iyo ni automatic ni crot thini wa kuguru na riu iyo muthikiriria wakwa ni gukorwo igikurehere mathina maingi no riu ningi ikiri hau ikiri njaga tondu kiria kiuru muno ni guthii ikinye mahuri-ini kana ikinye ngoro-ini tondu riu kuu ni gukurehere horo wigi gikuo ona crot nyingi riria cioima maguru ciathie ciakinya ngoro kana ciaingira ciakinya mahuri-ini icio nicio irehaga heart attack na ni gukurehere stroke na kana ingithie mahuri-ini most likely ni kikuo kionekaga koguo hau mundu ndahotaga kuruga ni kuri na mikiha ikiri na maritwa kuri mikiha twitaga venous na kuri na artery nio arterial na mikiha ino ni gukoragwo na crot itiganite kurigana na uria mukiha ugikarite the venous blood clot ni muthemba wa mukiha ukoragwo ugithondeka kana wambagiriria ku form blood clot thini wa mukiha ucio na ifomagwo kindu kinini nginya finally wakiona ni kindu rona koguo kiambagiria kiri micro kindu utarona koguo gathia keigirire na ike build up igatuika kihiga koguo kimukiha-ini gakorwo ni kihiga na kihiga kiu gigakorwo ati no kihingiririe thakame guthii na kou kwahingiririo gutwarwo thakame uguo ni kuga no wakoima riera no wakoima nutrients koguo cells iria ciothe ikubindagwo ucio ni kuga ati ni gukorwo igikua kana ni gukurehere thina tondu ni gukigia na mogwati ma ruo ni kuri crot kurehagira inflammation koguo kaigwa kuguru gwaku ni kuratura kuri na ruo runene kana hihi ona wahinya skin kana hihi ruthingo ngothi yaku ya kuguru ukaigwa ruo runene muno na koguo riu ugagikora thini wa mukiha crot ni ciambiriria gukiform ni hari mukiha twitaga pulmonary embolism pulmonary embolism ucio niguo mukiha uria ikoragwo ni crot ukoragwo gitwara crot nginya mahuri-ini koguo ringi mundu no orie yaraga guthie ngoro atia yathie kindu gigwitwo mahuri na yathie mahuri-ini ikoragwo ijuru ona kaba ringi iria yakaingira ngoro tondu yaingira ngoro ni kuhinga na ringi ngoro ikihura ringi iguthwo ni thakame yehere na niho ringi mundu akigeragira mathina megie angina pain, chest pain na maruo ma mithemba mingi kurigana uria mundu adivainaga riria akorwo ni horo wigie chest pain kana angina riria mundu waigua mundu ni agia na karuo ka githuri mundu ekugia na karuo ka githuri na akwira ni ndaigua chest pain no ageria kumuria wega waigua atia angikwira ndaigua sharp pain uguo ni kumwira twarira mundu ucio thibitari na angikorwo wima na aspirin nyumba angikorwo numa na cayenne pepper nyumba muhe ucoke wa ikinya umutwarire tondu uguo ni kuga ni crot yake ni kinyite ngoro na koguo crot nio iraingira mikiha-ini ria atari na igaikorwo crot yo ni nene koguo ndiraingira na crot yo ikoragwo sign iyo ikoragwo ikiuga ati mundu ucio angikorwo ni agwikara makiria ma mathaa mana nginya mathaa matandatu ni gukorwo akigia na heart attack kana ni kugia na stroke kana ona mundu ucio no wakue koguo horo wa gukua ukoragwo munini muno ni mahinda maria waga gukinya makinya riria uraigua thakame yaku ni irakurehere thina na thakame no riria yagikinya mahuri riria yagikinya mahuri ni hodera mwira ati ni gukurehere gikuo muthemba ucio ungi wa crot witagwo deep vein thrombosis na maita maingi muno ukoragwo ukioneka thi kuma haha hip cuff ucoka riu na ciero-ini area ino ya kuguru na crot iyo ni koragwo ikiri njuru tondu yo ringi hihi mundu ni akomenya ina crot tondu ringi kuguru gwaku ni gukuimba pelvis ni haha mahini ma ciero makinyitanire na kana hihi kiero na kindu ningi crot iyo ya mwisho ni gukorwo ati
nĩ gũkorwo atĩ nĩ mũthemba wa crowd ũkoragwo ũkĩgia mũkiha twĩtaga superficial venous thrombosis no mũthemba kana no type ya mũkiha na mũno makĩria ĩgĩũkaga kana yonekaga thĩinĩ wa tũmĩkiha tũrĩa tũkuhĩrĩirie ngothi kana gũkuhĩrĩria skin. Ũguo hihi ũngĩkĩrora kana wĩrore mũthirimo nĩ ũkuona tũmĩkiha tũgĩthiĩte na tũmĩkiha tũtũ tũgagĩkorwo twĩna crowd, na harĩa crowd werĩ ũgagĩkora atĩ kĩndũ gĩgwĩtwo area ĩyo hau hena tũmĩkiha tũtũ twĩna crowd nĩ harĩ na ruo, na ona ũngĩhihinya nĩ ũkuona hena ruo, ona rĩngĩ nĩ ũkuona nĩ hatunĩhire. Wahota kũrora ũguo ũkona haya hena credis ũkauga hihi kĩhi kĩrakũrũmire kaĩ ũrarũmirwo nĩ kĩĩ, na kana rĩngĩ ũkona hahana kĩũndũ kĩirĩrĩire. Koguo ti red no nĩ hairũ tũcigo twa kũirĩrĩra. Icio ciothe no mĩthemba ya crowd ici tũreta deep vein thrombosis. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ ũngĩkĩigua ũigue ruo skin-inĩ yaku na ũhoro ũcio wĩgiĩ gũkĩona wĩna ũhoro wĩgiĩ red ĩrĩa ĩkuhĩrĩirie skin ĩrĩa ĩkuhĩrĩirie mĩkiha, ũguo nĩ kuga nĩ ũkuona mũkiha ũgakona nĩumĩrĩte, na nĩyo ndĩroiga rĩngĩ angĩkorwo mũndũ ũcio ndarĩ na muscles nyingĩ mĩkiha nĩ yumagĩra na igũrũ. Rĩu nĩ wagĩrĩire gũkĩmenya na mĩkiha ũkorwo nĩ araigua ruo mũno, gwakĩigua atĩ ũngĩhutia nĩ ũraigua ruo kana ũngĩtindĩka hau mũkiha ũcio rĩ nĩ ũraigua ruo. Ũguo nĩ gũkiuga atĩ mũndũ ũcio nĩ arĩ na thĩna ũcio wa mũkiha ũyũ tũragĩta deep vein. Na ũndũ ũcio nĩ atĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũndũ angĩkĩgerera kana angĩka ahote kwĩhonokia kuma kũrĩ mogwati ma crowd ici, tondũ crowd ici no cikare hau, na rĩrĩa ciaikara hau mũno na cirĩ na ruo, koguo nĩ ũkũigua wĩ mũndũ discomfort, nĩ ũkũigua mwĩrĩ waku ndũrĩ na hinya tondũ ona thakame ndĩracera wega. Nĩ harĩ no ũkorwo wĩna thĩna ũcio tũreta venous blood clot, na mũno venous blood clot nĩ thĩna ũcio wa skin, kana kuona skin yaku ĩna irema, ndona area ya magũrũ kũrĩ na red, ũrona ũguo macigo, tũmaũndũ tũu tuothe nĩ tũrakĩonania ũhoro wĩgiĩ venous blood clot. Dalili iria cikĩonekaga, dalili iria cionekaga thĩinĩ wa nĩgetha ũkĩmenya atĩ hihi no ũkorwo ũkĩrĩ na blood clot, nĩ mbere kĩndũ kĩa mbere nĩ wagĩrĩire gũcekwo ũgĩ-suspect, na no wega ona gũcekagwo ũngĩkorwo hihi wĩna overweight, ũngĩkorwo rĩngĩ nĩ ũraigua ndũrĩ na hinya, ũkaigua mwĩrĩ waku nĩ ũrĩ na thĩna, nĩ wega hĩndĩ ciothe kana mũndũ wa blood pressure gũikara agĩcekagwo, kana no akorwo arĩ na clot. No number one kĩrĩa kĩega nĩ gũgĩkora ndagĩtarĩ waku na kũmũiguithia kana kũmwĩra nĩ ũrenda kũmenya kana no ũkorwo ũrĩ na clot. Nĩ kũrĩ mandagĩtarĩ arĩa mathomeire ũndũ ũcio na nĩ mahotaga gũgũthima na magakagĩa na ũigĩrĩrĩki wa gũkwĩra kana wĩna clot mwĩrĩ-inĩ waku. Koguo gũcekwo kũu nĩkuo namba ĩmwe, na nĩkuo ũngĩhota gũkĩmenya atĩ nĩma mwĩrĩ ũyũ wakwa wĩna blood clot. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ ũngĩkĩrũthĩrĩria, na nĩcio twĩtaga ndariri, nĩcio twĩtaga symptoms iria ingĩkũmenyithia atĩ nĩguo mwĩrĩ waku ũrĩ na clot. Maũndũ marĩa twakĩgweta nĩ twaigua ũhoro wa gũkorwo wĩna icigo ciĩna marangi, no wone kĩredi rĩngĩ hihi black, kana ruo kana inflammation. Tũmaũndũ tũu tuothe nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya atĩ tũgĩtũma ũkorwo ũkĩmenya atĩ nĩ ũrĩ na clot. Ũhoro wa kwaga hinya, ũkaigua wĩ weak, mwĩrĩ waku ũkaigua ndũrĩ na energy, kũigua ndũrona rĩera rĩa kũhihia, wahota kuona mũndũ ũrageria gwĩka ũguo, kana hihi kũgeria gũthiĩ gwetha harĩa hena karũhuho. Icio njĩra ciothe ikoragwo ikĩonania no ũkorwo wĩna clot, nĩ koguo circulation yaku ti njega, na koguo mwĩrĩ waku ũgagĩkorwo atĩ nĩ ũra demand oxygen nyingĩ. Na mũthikĩrĩria wakwa, gwĩciria no ũrathiĩ ũgĩkĩiguaga, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩbata ta ũhoro wĩgiĩ muoyo wa mũndũ, na nĩ njugaga maita maingĩ ngoiga
andu ni matige kuga ati Ngai no we mundu oro uguo Ngai ni endete maica maku na ni ithuothe nitwetigirite gikuo na kiria giothe ithuĩ twetigirite na Ngai ndakenda kiendaga koguo Ngai ndendete gikuo tiga ati ni kwa gitwikire no nginya mundu agikuage na gwikua ndungigitwaririria gikuo nikio tukihingaga mirango tuku gwatuka ukahinga na kuri mundu ukuhota kugura gicuma kinene akahinga na gicuma kinene nigetha mundu akorwo ari safe koguo uhoro wa kugitira mwiri ni kindu kiagire korwo wega na kindu giothe kingikirehe ugwati thiini wa mwiri ni twagire gukihe priority. Undu uria ungi ni ati ni kuri na dalili mithemba mingi iria ingituma tukorwo tukimenya ati turi na mathina ma blood clot. Uhoro wigie heart pain, kuiguaga ruo kuri andu makomplainaga na ni ndiraigua ruo chest kana akora na nie ngoro ni ndiraigua ta ndiraigua ruo mahinda maria ringi rakihura ukaigua pain na ni hari ningi ruo rungi tugaga chest pain koguo ni hari na ruo rwa ngoro na ni hari na ruo rwa chest pain. Maundu macio muthikiriria wakwa ni makoragwo o magikwonereria dalili cia kuga no ukorwo uri no horo wigie wina clot thiini wa mwiri tondu clot ikiri na kuu thiini unless ugikwo MRI ugikwo screening ndungimenyeka kana unless hihi ukigena uimbo wa kuguru toguo twaiga kuguru waku kuimbe muno ndungimenyeka koguo ni kubatara gukorwo ukiria irio iria ingiguteithia guthini kindu gigwitwo clot na guthini blood thinners. Koguo blood thinners kuri na irio iria iteithagia andu kuria igathini thakame na ungikorwo ni uraria icio ona clot iyo ni ugukorwo ugithini na ikorwo thakame yaku ni yatuika. Undu uria ungi ni ati wa mbere ni gutuika mundu confused kuigua wi dizzy kuigua dizzy kaune kaundu kamwe tu kangikurehere na kangikorwo agikwira ni thiu wacekwo clot kuigua wi confused ucio no undu umwe ningi gukuonania ati no ukorwo wina blood clot. Undu uria ungi ni uhoro wigie ruo rwa nda kuigua ruo rwa nda gutahika diarrhea maundu macio mothe no makorwo makiuga wina clot no riu mundu aigaga giciria ati wina clot mundu wa mbere kwamba gwiciria we ni urite food poisoning mundu uria wa keri ni ukorwo agiciria maybe nda yaku wina bacteria wina H pylori na riu blood clot igakorwo ni gukuraga mukigeria o kugieka mugiciria kuria ma ikiri. Mogwati maria makwionekaga mogwati maria monekaga megie uhoro wigie clot na ni macontributaga muno mathina maingi thiini wa mwiri wa mundu na magagikorwo ati ona ringi uhoro wigie blood pressure ucio ni ugwati blood pressure no ukorwo wina blood pressure na hindi yo thiini waku wina blood clot. Kuri andu maigua ngoro igitengera ukaigua ngoro ni ratengera muno ukaigua blood pressure ni runyuire dawa na blood pressure ukona ndiracenjia ucio ni undu umwe wagire ukorwo giciria no ukorwo na ni undu umwe wagire gukinya ikinya uthie ukarorwo kindu gigwitwo clot. Uhoro uria ungi ni uhoro wa gukorwo wina maguta maingi mwiri kana high cholesterol iyo still ni gutuma ukorwo ugisava ukorwo ukioneka no ukorwo ukioneka wina blood clot na ringi watengerio thibitari ringi hi kindu kia mbere ugiteithio ni kindu gigwitwo dawa cia gukirwa cholesterol no we wina clot. Koguo nikio ringi wonaga ona ikuũ nyingĩ ikioneka tondu uthire kurwo nawe na nima ni wonekire wina high level ya cholesterol koguo mundu uria wina wigiririki ringi akambia kurwa na cholesterol na ringi kuri mukiha ukihingite uhingitwo ni kindu gigwitwo clot. Undu uria ungi ningi utumaga kana urihaga mogwati ni kuhoro wa kunywa gwa thigara na ugagikorwo ati kunywa gwa thigara ni gucokaga gwakirehe mathina maingi na ni gutumaga nginya na mundu age na clot. Koguo okugucia ndogwe ona kuruta na ni ugucagia muno no karuta mwithakame yaku no wikore ni ra form clot no undu wa tu wa kunywa thigara. Undu uria ungi ni hari society thiini wa America na society no ikoragwo igikirora horo wa ikoragwo ikirora horo wa uigiririki wa ugima wa mwiri na nio twitaga hematology. Hematology ni andu aria makoragwo mari na uigiririki horo wigie clot na magakorwo ati ni mahotaga gukimenya tumikia nginya ona turia tunini ni turi na clot na ni moe nginya horo wigie guturuta
kana nimo no mahote kuruta clot thiini wa mikia koguo acio nio makoragwo na uigirereki na nimagagikorwo ati kiama kiu ni gikoragwo ati nikio horo-ini wigi clot ni uragaga andu muno ona thiini wa thi koguo ni kuri kiama kiu na nikikoragwo muno gikiruta wira mwega wa guthuthuria na kuona clot hari ari ni kuri clot itwekaga ona yarutwo mundu no agikuire kana hari clot yeri ndegerutika no ni kukiri ma experts mahotaga gukidiru na mukiho ucio na makahota gukwehereria clot na wehererio clot thina waku ukahana to guthira uhoro wa guthondeka blood clot kana hihi kiria twagire kuria nigetha tuthondeke blood clot ni kuri na njira nyingi muno cia guthondeka blood clot na cia guthondeka blood clot na ni dipendaga na kiria muno na ni dipendaga na uhoro wigi health ya mundu ni kuri mundu ringi ukirianagio guo mundu taroraga diet koguo ugima wa mwiri wake ti mwega ni kuri ungi ukiriaga wega ni aroraga wega na koguo ni mundu healthy unfortunately ni akiri na clot andu acio rira maragithondeka uhoro wigi clot mundu wina mwiri mwega kana mundu uyu healthy ucio ni respondaga na ihenya ona thakame yake igukorwo ni guicekehio wega na ukira uyu ungi ukoragwo eiganitio ro uguo ro wa kwigania uguo ni andu aria muno ati hihi guthondeka irio ciake kuhuthira ndagika 30 na gacie nyingi akiendaga irio ci na shortcut kindu ukugaragaria ta mutu na ukorwo utamutu ugikigaragaria mutu samure iria iyo ni shortcut ndwana kugura nyeni ukirenge gitunguru tinangie ringi kanyama hau ukarange bado kindu raigirira mwehereire urenda gitothi kibovu nuthu na gicoda riu ndirenda kuga andu amereko ucio na riu andu atacio magagikorwo ati miri yao ndira respond mahinda maria marathondekwo gukira andu aria mari healthy koguo horo-ini wigie treatment ni uraki depend na uhoro wigie health ya mundu na ningi ni hari no horo wigie mithemba ya blood clots koguo blood clots ni mithemba mingi na ni githondekagwo na anticoagulant anticoagulants ni dawa iria itumaga clots cikorwo igituika thinned kana igituika mai macio makorwo makihana thakame nigetha itige gutuika mahiga kana igakigitira thakame gucoka ringi kunyitana ringi koguo gutiri uhoro wa guthii na mbere gwa kunyitana gwa thakame ni gukoragwo na uhoro ucio wa gukorwo ati mwiri waku ni hota ku dissolve ni dissolvaga clot koguo na ringi mwiri waku no dissolve clot ona ndumenye ati ni wari na clot tondu mwiri waku no hotire ku dissolve ni kuri na issue uhoro wa kurutwo clot thiini wa mukiha koguo no kubatara surgery niyo itagwo thrombectomy ni ikoragwo iri njira ya guthinja mundu ni wa identify mukiha ucio wiha na gwithie gukirenga hau na kuruta clot na uhoro ucio ni wikagwo na andu ni makihonaga tondu gwi clot imwe itangikihota gutuika ni gucenjia o ta icio raigua ringi covid itukoretwo igituma andu magie na uhoro wa thakame gukinyitana na no akeigua mahuri riria makigia na clot icio andu ni gukumarakua na andu makaga kuhitika ona kumatura tondu gutire kindu kiuru ta clot i mahuri ona korwo ona kabe korwo i ngoro akoi mahuri ndogetigara tondu i ngoro ni raguthwo ni thakame kehera ukagia na kamweke ka riera ningi yacoka ningi ho kaguthwo ningi ni thakame kehera no yathie mahuri umenye igo stuck haria tube ya riera na ya stuck hau ni kuga na waga riera biu na ndigotire nganja ni ugukorwo ugikua irio cia gutuma andu makorwo makigia no horo wa guthini clot ni irio mithemba mingi na muthemba wa mbere ni vitamin E, vitamin B, vitamin E ni njega tondu ni eheragia oxidation ni riria mundu ambia kugia na cells kana guthukia cells kana kugia na cell damage vitamin E ni kindu kia bata muno riria mundu arakiria vitamin E ni tugukorwo tukirora vitamin E no mundu angikorwo akimiruta ku na oxidation ni riria ningi mundu aragia na ara damage cells ikatuika ikagia na stress kana cells ni igia na stress
na ni kindu gigwitwo vitamin E ni kuhota gukwehereria tumathina tu kindu kiria riria wagia na cell yaku yatuika damage kwehereka ndeherekaga raithi koguo kindu kiria kiguteithia muno ni vitamin E na vitamin E no tukorwo tukimiona kuri broccoli ni tukumionera kundu gwi kiwi ni tukumiona kundu gwitwo ndiragwetwo horo wa sources kuria tungihota kuona vitamin E ni kuri kundu irio cietagwo almonds ni kuri avocado ni kuri vitamins ingĩ nyingĩ tugukorwo tukionera thiini wa irio ici na irio ici ni kiri na benefits nyingĩ iria igukwiga kana ikuiga thakame yaku wega na nigetha thakame yaku itige kugia na mathina macio maguthondeka kana makuform kindu gigwitwo clot. Clot muthikiriria wakwa hingenda kugweta hanini ni ati mundu ona riria wikarite thi kurugama muno urugame handu muno na ndurathie guikara thi muno muno maikaraga wabici-ini tariu ni njikarite haha ni mikaga cua thutha wa mathaa matatu ni nguthie thi kuria ni nguikuruka kuria thi ngona ni ndambata ni ndaikuruka na ni ndathie ona ringi kariua-ini ndagika 10 koragwo cinjiganite tondu ungikara na nduri undu ureka nduri na movement na kamene nyitanaga koguo ungienda wega na wikarite thi wangorwo ni kuguru haria ankwa-ini kara ukinagia ankwa-ini uguo ona mundu no ene tari hihi njaro winacio kainia kuguru no uramenya uria ureka haria gu twist haria ankwa-ini wona no waikara ringi makiria maithaa rimwe na nuthu kana ithaa ni wega guikara ugitwistaga ankle ukahana tari kuinia urainia maguru gu twist ankle ni kuga ati ni ugu turn anti-clockwise ikinya riaku kana makinya maku memeri acio ni andu aria muno magikaraga thi na matirahota ku walk nigetha ugiriririe hau joint yo hatikagia na kindu gigwitwo clot na njira iyo ni gukorwo muthikiriria wakwa guteithika tondu kurugama kana gwikara thi muno kana andu aria muno makoragwo na long bed rest tandu wa surgery ni magiaga na clot icio na clot icio na ti murimu wao moragaga moragagwo ni clot tondu mundu ucio ni akugia na heart attack na ni ekuragwo niyo aikorwo ni aikinya mahuri na ni mukona mundu ni agia na attack na ringi ona kumutengeria mukaigwa mundu akwira barabara na ringi ni clot icio ciatuika ni gukinya mahuri-ini make koguo muthikiriria wakwa ni ati kuri njira ya kuria irio ungihota kugitira mwiri waku kuform clot tondu clot ni kuform iformagwo na ciformagwo igakiakimiriti angikorwo ndurakiria avocado nduraria broccoli na ndurakiria irio icio ndagweta haha ni ugutuma mwiri waku wambiriria kunyihia vitamin E na wambiriria kunyihia vitamin E ni ugukora mwiri waku no wambiriria kuform clot koguo riria mwiri waku wina vitamin E ni ukuremwo ni guthondeka clot na koguo vitamin E ni wikaine ati ni imwe effective uhoro-ini wigie immune kana immune booster na ni heanaga ngothi njega ona wairora kona wina ngothi njega kona ngothi yaku ndikiumagarite wina ngothi nyoroku wina maitho mega maitho mataroneka maria mathiini wina maitho mega maitho marashaina na ni ihota gukugitira vitamin E kagitira cells ciaku itigathukangio na vitamin E igagiteithia nginya gacuiri gaku gatiratwikangwo o uria njuiri gitwikangaga oro uguo acanura ni kuri njuiri itwikangaga oro uguo koguo vitamin E ina mawira maingi muno na vitamin E ni twaigua wega ikiri kuria irio-ini citu vitamin E no iguguteithiriria ni teithagiriria mundu thiini wa skin ni hakoragwo na barrier koguo ni teithagiriria barrier iyo kwaga gukorwo ati riua ritiragucina na ku thiini na kana gukorwo mai wekira haha ni mekuingira uria matagire ni kuingira koguo ni koragwo ni teithagiriria mundu guteithiriria barrier igaguteithiriria barrier irio service iyo tondu ni kundu kungikingira indo nyingi kana ngothi yaku kana skin ni kundu kungikingira indo nyingi ikigia no horo wa guthukia kana guthukia ngothi na igacoka igagiteithiriria moisture koguo moisture ndiraingira na moisture ndiraingira koguo ngothi yaku ikoragwo tiga urikirie kindu mai-ini skin yaku absorb ndingihota kuingiria moisture ati tondu wi kundu kuigu kana kundu hihi gukiri na uigu wa githemba ati ngothi yaku yambiririe gukikorwo ni raingiria mai macio koguo ni vitamin E ni githondekaga barrier na ni njega tondu ina uigiriririki ucio ningi vitamin E no ni njega tondu ni teithagia mutwe riu tweheretie njuiri ugagiteithia mutwe waku wega
uthondeka na njira ati mutu ucio ndũgũkorwo njuĩrĩ ĩrĩa ĩnyitĩrĩire hau ndĩngĩtuĩka na ngothi ĩyo ĩgakorwo igithondeketwo wega ni vitamin E ati mutwe waku ni muthondeke na kindu giothe kira kigitira scalp ni kuga ati ona brain yaku ni gikorwo igiteithika. Kiria kingi ni kindu gigwitwo omega 3. Omega 3 fatty acid nayo ni njega muno gukorwo iki-increase tukaga ne increaseaga blood platelets activity koguo cigakorwo cirĩ mbici ni kuga activities ciacio ri ikaigwa ina njira ati itirathii undu ingithie uria ingithie iruthingo-ini tondu wona yagera kuria endothelium-ini ni iguthii uguo nathie inyitirire na ihate yanyitirira ri ikahana tari gukwama ya kwama koguo indo iria ci thutha triglyceride na platelets ici ci thutha ciakora mundu urugamite makahana ta mekũnyitirira hau na riu hau ni njira ingi ningi ingituma mundu akorwo akiform clot. Koguo omega 3 ni tumaga kugena kindu gigwitwo activities cia platelets na koguo activities icio ciaigwo ciebisi uguo ni kuga ati ni gukorwo igithie no itingikorwo ikinyitirira. Koguo omega 3 kiu ni kindu kimwe muno ikaga gukorwo ati ni iratuma platelets kana blood platelets citike kwenyitirira endothelium-ini tondu wona cianyitirira endothelium-ini ni ikwambiriria ku form na ni ikwambiriria ku build up na koguo ni ugwikora uri na blood clot. Koguo uri-ini wigie omega 3 na ni kiri nyingi thiini wa chia seed. Chia seed urite chia seed ukaria flax seeds ni uraria omega 3 njega na ni njega tondu ni ikoragwo muno igiteithia mwiri na njira iyo. Kiria kingi ni ati source ya omega 3 ni hari na maguta twitaga fish oil, ni hari na pumpkin seed na ni hari na kindu gitagwo walnuts kana mbegu ta icio ukwete hau walnuts ici ni mbegu njega muno tondu ici ni igutuma kindu gigwitwo ikuhe omega 3 na omega 3 yo igakorwo igiguteithia muno uhoro wa thakame kwaga gukenyitana. Koguo angorwo wina guka wanyu mukuru muno kana mundu uramenya urari murwaru na ni arakomete thibitari riu akomete hau muthia kumuona hau gite-ini ni uria ndakihota ndari activities mundu uyu ndahotaga guthie rekei muone ni muramuhe omega 3 na korwo no muhote mukorwo mukitumira plant based diet ni wega muno makiria gukorwo ari kihimo gikimuhe supplement tondu ni njega ici ciĩgie horo wigie irio tondu irio itiri side effect na irio no ituĩkaga cia kwagĩrĩra mundu. Koguo ukihuthira natural antibiotic ni njega tondu natural antibiotic ni hotaga guteithia horo wa guthini blood. Koguo angikorwo natural antibiotics ni koragwo ire irio iria tukiriaga na ni njega muno. Irio icio ikoragwo cire itunguru kia ngwacĩ ni natural antibiotics, garlic ni natural antibiotic, olive oil kana maguta ma olive oil riria urera mundu anyuega cikorwo cire na hwaini ni natural antibiotic na gutire kindu kiega ta natural antibiotic tondu icio ni friendly na kidney na itire hindi ingituika ingitwandira kidney stress itihana ta iria ungikiheo mahinda maria wakigia na infection. Natural antibiotic ni hotaga kugitira kindu twitaga thrombosis na thrombosis ni horo cio wa thakame gukorwo igikenyitana na material iria ingi na igakiform clot. Koguo angikorwo ni ukiriaga onions muno na igikwira urie biu onions ni kindu kiega muno na nyamu ici cigugitwo garlic guthondekithia garlic ukariaga tumaguta twa olive oil ni unyuaga ni wona ni ukuhota kwigitira kuma kuri na thina tureta thrombosis ucio ni undu ungiuraga mundu to ni undu ukugiria mukiha ukorwo kihitukirwo kindu giothe na riu kuria gugutwaragwo ni mukiha ucio ukorwo gutirafindwo na koguo ni tugukora mundu agikora mathina-ini. Ni kuri mimera iho o irio-ini muthemba wa nuts wetagwo jingo no muthemba wa protein na ni mwega muno wi bata muno horo-ini wa guteithiriria thakame kwaga ku form clot na kindu gigwitwo mumera uyu kiria gitumaga ugirie guthondeka clot kiria gitumaga
wage thakame yage gå form clot nĩ atĩ nĩ ũkoragwo platelets ituĩkaga kĩrĩa gĩtũmaga kũgĩe na platelets ikorwo igĩkwama endothelium-inĩ nĩ ũguo ngugĩte gũkorwo platelets ingĩkorwo ĩgereire rũthingo-inĩ rwa wall ĩgereire rũthingo-inĩ rwa mũkiha nĩ ithiaga yenyitĩra rũthingo igakwama kana igastack hau na yagĩstack hau nĩ twakĩona atĩ iria ingĩ igũcoka cikiume thutha ciũke imĩhutie hau ciothe na nginya maguta macio ma thakame-inĩ nĩ kwambĩrĩria build kana gũthondeka rũthingo rũrĩa rũgũkorwo rũgĩkĩrehere mũndũ thĩna. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩenda kwaria nĩ atĩ kunyua njinja nyingĩ na blueberries matunda na turmeric nĩ kũrĩ na turmeric powder nĩ kũrĩ na turmeric cia ngwacĩ nĩ ikoragwo igĩkĩhũthia chances cia mogwati macio gũkorwo ikioneka thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ. Na ũngĩhota kuona nuts icio cia jingo jingo nĩ igĩkoragwo ikiuma mabũrũri matiganĩte ta China, Korea na Japan na nĩ nuts ikoragwo cirĩ njega mũno tondũ nĩ ikũgiria mũthikĩrĩria mũndũ wĩna thĩna wa mwĩrĩ ona mũndũ ũcio wĩna long bed rest ona mũndũ ũcio ũkĩrĩ na mathĩna wa wonje atĩ ndahotaga gũgĩthiĩ na magũrũ make akorwo agĩkora akĩnyitwo kana akĩform clot thĩinĩ wa mwĩrĩ wake. Na no ikoragwo igĩkĩoneka nĩ ikoragwo ikĩhũthĩka na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ o ũgima-inĩ wa mwĩrĩ ta ũhoro wa gũkorwo wĩna disorder gũkorwo wĩna mathĩna ta mũrimũ wa meciria kana Alzheimer nĩ teithagia mũno nyamũ ĩno ĩgwĩtwo jingo na koguo korwo no ihote gũkorwo ĩkĩoneka nĩ wega gũkorwo ĩkĩrĩo nĩ andũ othe. Jingo no ĩkoragwo ĩgĩteithĩrĩria mũno ũhoro wa andũ gũkĩa na dizziness mood ugakorwo mũndũ araigua arĩ dizzy kũigua kũmboeka na kĩndũ ta kĩu ũguo na gũkorwo ũndũ ũrakonania na ũhoro wĩgiĩ ruo thĩinĩ wa mwĩrĩ waku na kana hihi gwĩkora thakame yaku ndĩra circulate wega kana poor blood circulation. Koguo jingo nĩ njega na andũ arĩa mangĩcemania nayo nĩ kĩrĩ matuka-inĩ nĩ wega kũhũthagĩra mahinda me mothe. Kĩrĩa kĩngĩ kĩngĩteithia mũno ũhoro wa mũndũ kũgĩa na gũthini clot na kĩrĩa hihi gĩkorwo kĩrĩ na hinya nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo vitamin C. Na vitamin C andũ nĩ meragwo marĩe vitamin C mũkerwo mũrĩe macungwa vitamin C na mũkerwo vitamin C nĩ njega na ũhoro wĩgiĩ health na rĩngĩ mũndũ nĩ arigagwo vitamin C nĩ atĩ ũcio ũngĩ ĩngĩteithia mũndũ. Vitamin C nĩ njega na ũhoro wa gũthini blood kana ona njĩra ĩngĩ no tũmĩte blood thinners. Koguo vitamin C rĩrĩa ũrarĩa vitamin C na rĩrĩa ũrakĩrĩa macungwa nĩ ikoragwo ĩ njega mũno ũhoro-inĩ wa gũkũgitĩra kuma mogwati ma kũgĩa na vitamin C tũkũruta kũrĩa gĩtarĩ. Vitamin C gwĩciria nĩ gũkoretwo yakĩthira andũ gwĩciria maroka magacikua no Ngai no aratũteithia no iroka igatuĩka nĩ igũcoka. Nĩ iteithagĩrĩria nĩ ĩrĩ baida nene gũkorwo ĩgĩkĩgitĩra mwĩrĩ gũkorwo atĩ nĩ kũragĩa na blood clot. Na ningĩ nĩ itũmaga kana kũ maintain health yaku igagĩkorwo atĩ nĩ ra maintain good health ũgagĩkorwo wĩna ũgima wa mwĩrĩ wega. Na mũndũ wothe ũra maintain good health nĩ kuuga atĩ mwĩrĩ ũcio ndũra form clot na mwĩrĩ ũcio ngoro yaku nĩ ĩraruta wĩra wega, mwĩrĩ ũcio kidney nĩ ĩraruta wĩra wega, ũguo nĩ kuuga kũ maintain good health na mũndũ agagĩkorwo akĩrĩ mũndũ mwega. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ vitamin E na tũkwaragia wayo nĩyo mũno makĩria kana nĩyo ĩngĩgũ save mũno na ihenya mũno rĩrĩa mũndũ agĩa na mathĩna megiĩ clot kana mathĩna megiĩ blood pressure kana hihi ũndũ o wothe thĩna wĩgiĩ thakame tondũ vitamin E nĩ ĩroneka anga nĩyo ĩngĩgũ save korwo mũndũ no akorwo akĩrĩa vitamin E. Na vitamin E tuĩkaga nĩ effective koguo rĩrĩa wakĩrĩa nutrients irĩ na vitamin E nĩ ũgũkorwo wĩ mũndũ kuoneka atĩ nĩ egũthiĩ acenjetie agĩrĩte tondũ no ikoragwo igĩteithia horo ũcio wa gũkĩeheria clot na gũkĩra rĩngĩ vitamin C no rĩrĩa wacicombine igakorwo ikĩruta wĩra mwega wa gũteithĩrĩria ũhoro wa kũ boost your immune system na angĩkorwo hihi nĩ ũrĩ na deficiency cia immune ũgagĩkora atĩ immune yaku nĩ ahota kwambatĩra na kĩwango gĩthaka mũno. Nĩ harĩ na
nyamu twitaga prenatal health problems kana thina tugitaga prenatal health problems ni mathina megie cardiovascular mirimu ya cardiovascular na ni koragwa ati uriria ukirite vitamin C ni teithagia muno mathina kana mirimu yothe igie ngoro na kwoguo riria wakiria vitamin C igake improve immune system na igagicoka igakieheria mathina maria muno magikorwo magiuka maimanite na kindu ta homa kana cold na ringi hi kindu gigwitwo stress uguo wahota gukora mundu ena mathina ma stress ni giciaraga depression na kana hihi horo wigie homa uguo ni kuga mundu ucio ringi mathina megie allergy kana maundu mothe kana mathina mothe marakihutania na horo wigie allergy kana respiratory. Undu uria ungi ni ati vitamin C kuria ungimiruta na kuria inyingi muthikiriria wakwa ni kundu ta macungwa ni makoragwo na vitamin C nyingi kindu kiria kingi ni itunda rigwitwo kiwi kindu kiria kingi ni kindu gigwitwo tomato juice uria uretha vitamin C na mboga itagwo cantaloupe nayo ni njega muno vitamin C ni nyingi muno na kindu gigwitwo red pepper ni pilipili ya ihana pilipili hoho red pepper ni njega muno ni high in vitamin C ona pilipili hoho no high in vitamin C na kwoguo muthikiriria wakwa ugagikora ati ndungithio kiugaga no wagite vitamin C ati nikio gitumite uriekererie mwiri waku unyitagwo ni kindu gigwitwo crod uria ukihota kugiriria kana kugitira uhoro wa mwiri gukorwo ugithondeka crod ni wega hindi ciothe uka make sure ni uraria irio cirina diet njega irio thuranire irio njega ti kunyita micabati kunyita iria ringi kunyita mikorogo bovuru wekoiga wendaga bovuru ya brown kuriaga irio icio ni igutuma ni kuhihiriria thina waku kwoguo uhoro wa gukorwo wi king no uhoro wigi lifestyle diet ni undu wi bata muno angikorwo ni ukwenda ku maintain health ni ukwenda mwiri ucio waku ndukage na crowd angikorwo mundu uria murwaru mundu uramenya ndakorwo na movement ni arwarire maru ni arwarire maguru make sure ni wamuteithiriria na irio icio irahota kuoneka migunda itu cikuhota ku make sure ati mwiri waku ndura form crowd tondu gutire kindu kiuru na gutire emergency cionekaga cia na ihenya ta icio na gutire kindu kiuru to tengerie mundu waku ucoke wirwo ni akua. Ni wega kugeria muno ku avoid irio ingikorwo cia associated nacio na kindu gitagwo GMO kana irio ciothe processed food irio processed ni irio urakimenya tukiguraga ma supermarket ni maitu tondu ni koragwo iri na additives kana sweeteners ni kindu raigwa urenda kunywa ona tuhwa tuwonaga ringi kana kahwa gaka wonaga mundu aiguaga ni warenda kunywa kaingi uguo ni kuga ni kuriithiaga ikainjectwo na igekirwo kana ona fertilizer igekirwo nigetha compound iyo ikoerwo tiri-ini ya gutuma wende na nigetha ringi mutweke aguri muno koguo ni kiuraigwa maundu mothe megie GMO matikoragwo me maundu mathaka muno maundu ni modifyagwo na igekirwo maundu maingi magituma makorwo makiingira mwiri waku riria wa consume. Undu uria ungi ni ati ni wagire korwo mundu active mahinda mothe ta mundu gwitwo makindi ni ukoragwo mundu active ukorwo uri active ni kindu kia bata muno tondu uria wi active no guo tangiheana chance ya mwiri waku gukorwo ugithondeka kindu gigwitwo crowd. Uria uri mundu active no guo igukorwo ati thakame yaku ni racera wega thakame yaku ni rathie wega iturwa ciothe thiini wa mwiri waku na undu uria ungi ni ati ningiriria watuika mundu lazy mundu akwenda gutinda hindi ciothe wina remote we hindi ciothe urenda gucenjia channel ino gucenjia channel iri ingi gutuika lazy ukumagira sofa set ini umatoro woka watukumira sofa set ini kira githia na mbere ni ati ni kwambiriria gu slow down blood flow na wambiriria gu slow down blood flow riu saitani hau akagea na kamweke ga kwambiriria ku form crowd koguo riria wi active thakame yaku ni active na riria watuika lazy riu ukambiriria gutuma gwita saitani blood flow hindi iyo ikorwo kwina mundu ni akuga ati
wambĩrĩria ku form blood clot rĩngĩ mũndũ eciragia nĩ maũndũ ma ũcaitani kana ngoma nĩ agũcereire na ti ngoma nĩ activities ciaku ingĩtũma ikuingĩrie ngero-inĩ ĩyo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ angĩkorwo wĩ mũnyui wa thigara nĩ ngwĩrire ũtigane nayo tondũ thigara nĩ tũmaga nĩ chemicals nyingĩ na nĩ tũmaga ũkorwo ũkĩnenehia chance ya gũkorwo ũkĩnyitwo nĩ ndwari cia lungs kana mahũri, nĩ ĩmwe yacio ĩ cancer ya mahũri. Wĩkũigua nĩ wanyitwo nĩ cancer ya mahũri, ũhoro wa gũsurvive ũkoragwo kũrĩ slim mũno tondũ mahũri menye nĩho rĩera rĩragera, nĩho tũrahoya Ngai korwo ti ndĩkaingĩre ho tondũ yaingĩra mahũri gũtirĩ ngero ũngĩgerwo nĩyo tondũ mahũri maku nĩmo mena tube iria cirora rĩera na ikahota gũtwara, na koguo ũngĩgĩa na cancer ya mahũri nĩ ũkuona mũtino ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩkora naguo. Koguo andũ a thigara nĩ ngũmũthaitha, nĩ ngũmũturĩria maru ndĩmũthaithe biũ, nĩ wega gũkorwo mũgĩtigana nayo. Rĩu ningĩ ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa kũnyua thigara gũkũ nĩ gũkũrehere mũrimũ wa heart attack kana mũrimũ wa ngoro kana ona mũrimũ wĩgiĩ stroke. Na angĩkorwo wĩ mũnyui wa thigara niĩ nĩ ngũkwĩhoya kĩrĩa wagĩrĩire gwĩka na kĩrĩa ingĩkwĩhoya biũ nĩ ũtigane nacio na ũcieherere na ũhonoke. No ũtuĩke ndungata ũgĩtungate Ngai na ugaga nĩ ũranyua thigara na ũkorwo ũkĩheana mathĩna marĩa marehagwo nĩ thigara. No wĩkore na mũrimũ wa ngoro, no wĩkore na cancer ya mahũri, na rĩu koguo ũngĩtigana na thigara nĩ ũgũkorwo ũteithĩtie mũno. Rĩu koguo nĩ harĩ na ũhoro wĩgiĩ vitamin E na vitamin E, nĩ kũrĩ vitamin E ici negere chia seed hau kĩrĩria wakwa na ũrehe flaxseed, ũrehe vitamin E hau. Vitamin E ĩno nĩ E? Yes, vitamin E icio nĩcio ngwenda. Chia seed na ucoke ũndehere kĩndũ gĩgwĩtwo almonds, walnuts, ndehere flaxseed hau. Flaxseed hau woya nĩ ũkuona brown seeds, yes, icio nĩcio irehe haha. Ici mũthikĩrĩria wakwa, aim number 1 ũhoro wĩgiĩ tũkwaragia ũhoro wĩgiĩ nĩ mwaigua ũhoro wĩgiĩ omega 3 ũrĩa omega 3 ĩna ũigĩrĩrĩki mwega wa kuona atĩ platelets nĩ cell ya thakame ĩrĩa ĩtũmaga thakame itige kũnyitana, na nĩ tuona platelets ĩno no ĩnyitĩrĩre endothelium-inĩ. Endothelium-inĩ nĩ tuona nĩ rũthingo rwa mĩkiha itũ, na rĩrĩa yakĩnyitĩrĩra ĩgakĩambĩrĩria kũform na ĩkũform tondũ kĩrĩa gĩothe gĩkũhĩtũkĩra hau kĩamĩkora ĩrũgamĩte nĩ kuga atĩ gĩkũrũgamia nyamũ ici, cells ici ciagĩrĩire ciothe gũkorwo ciĩ barabara na ciagĩrĩire gũkorwo ciothe igĩthiĩ nĩgetha ikorwo ikĩruta wĩra wacio. No mahinda marĩa yakĩrũgama kana mahinda marĩa yakwama, ĩrĩa ĩngĩ thutha wayo ĩngĩmĩkora hau nĩ kuga nĩ ĩkũtũma nĩ ĩkũmĩhingĩrĩria, na koguo gradually ũgekora nĩ cibuildire na nĩ ifomire gĩcunguruma gĩa gũtũma atĩ thakame nĩ kũremwo nĩ gũthiĩ, na thakame rĩrĩa yakĩremwo nĩ gũthiĩ, ũguo nĩ kuga na kũu mbere nĩ gũkwaga rĩera na nĩ gũkorwo kũrĩ na mathĩna maingĩ. Ndeto ĩrĩa ngwendaga kũheana haha kana demonstration ĩrĩa ngwendaga kũheana haha nĩ atĩ twarie ũhoro wĩgiĩ omega 3. Ici nĩ cia gũboost, nĩ cia gũkũhe omega 3, na nĩ tuona ningĩ nĩ tũrĩ na omega 3 ĩngĩ haha. Ici nĩ food supplements na ici nĩ gũkũhe omega 3 neno proper dosage nĩ kamwe, koguo ũrĩte kamwe nĩ ũrĩte dose njega ya omega 3. Na omega 3 nĩ kuona atĩ nĩ ĩrathondeka thakame yaku ĩgakorwo ĩ njeke na thakame yaku ĩgakorwo ĩkĩrĩ njega. Omega 3 nĩ endetwo nĩ ngoro, omega 3 nĩ endetwo nĩ brain. Na ningĩ ĩno nayo ici cierĩ mũndũ nĩ ekũrĩa, na ici nĩ flaxseed, nĩ mbegũ, na ici no mbegũ cigwĩtwo chia seeds. Ici nĩ cia gũ-support this, na nĩgetha mahinda marĩa wona warĩa irio ici ũkagĩa na omega 3 ĩrĩa yagĩrĩire. Omega 3 rĩrĩa tũraria ũhoro wa omega 3 yagĩrĩire mũndũ ũtarĩ handũ, mũndũ healthy, mũndũ ũrathiĩ mathako make, mũndũ ũtarĩ na kemira, mũndũ ũtarĩ na homa, nĩ agĩrĩire gũkorwo o mũthenya akĩongerera omega 3 ithatũ nginya ithathatũ, na mũndũ mũrwaru nĩ ũkĩbatara dosi njega ya kuma gramu 10 cia omega 3. Koguo rĩrĩa twarĩa iciko igĩrĩ haha nĩ igũtũhe gramu 5 cia omega 3, na rĩrĩa twakĩrĩa gramu 2 haha nĩ ikũhota gũtũhe
dose njega ya mundu ucio murwaru koguo mundu murwaru ni aheo chia seed mahinda me mothe na nigetha agikorwo akiri mundu mwega na ni twakigwa omega 3 ni kugiria thakame muthikiriria ikorwo ni kinyitanira mwiri kiria kingi ni horo wigi vitamin E no igwa vitamin E ya gwetwo kundu kwingi muno uhoro-ini wigi ugima wa mwiri kuga ugima wa mwiri to kuria kuhuna tabata kumenya kiria waria ni kiri na omega 3 na ni twakiona omega 3 uria kiri njega uria iragitira thakame yaku nginya kunyitana uria iragitira nginya kindu kira form clot no uria irateithia nginya ona thakame kwaga kunyitana koguo ona iria nyitanu ikagirio kunyitana koguo tukona ati vitamin E ni essential na vitamin E ni twagirire kuria mahinda me mothe nigetha tugie na healthy njega ni wana nginya horo wigie walnuts ici ni mbegu cia walnuts kuria gatubegu tutano nginya tutandatu rucini ukahota kuria hihi tutuna rwaini kana ona tutano tu ni kindu ki mbere na ni ugukorwo uri mbere muno haha Makidi ni arehire maguta ma black seed oil ndikumwititie ni murona activities ciake no ke ujugire ni mundu active to activity twiki no hihi ni hinya muno kugia na mathina macio ma black clot kauna ko gwada tumenya tondu ni reha kanyamo kamwe tukirikia yari haka kauma out of topic na maya metagwo black seed oil maguta maya makirikwo kuma hindi ya Jesu na ndurire mahinda maria gutari chemist gutari pharmacy mahinda macio maguta maya nimo mathiagwo namo meri-ini maguta maya mathiagwo namo meri-ini koguo maya nimo mari dawa iria cianyuagwo hindi iyo na maguta maya makiri na miaka magana maingi kuma makiambiria kunyuo ni andu dawa ici indo ici ingi ciothe nginya ona ici cie pharmacy ciukite thutha wa maya ni koguo gwiciria ni dawa njega kidogo tunamaliza maguta maya ni ati mahonagia ndwari kana disease makiria ma 40 makiria ma 40 ndwari 40 maguta maya bari na wigiririki koguo hi ndwari 40 ona imwe itikunyitaga nginya ni rogakua koguo ni wega kunywa gaciko murwaru ona utari